Kiambu kwanyu Central bururi wanyu ukona andu itu mabatie guteithio na njira ino kana ino thini wa guteithio ni thirikari to muhaka Raila athure munyinyi wake kuma Central na nuwe ana tuhota mena andu angi gite gia deputy president gutiri girateithia mugi kwi muno tondu tungiheo ite ingi cia thirikari andu ta 10 kana 20 nigikirite kia deputy president koguo ndakwira o ringi uthii wa na mbere ni undu wa thayu na no aigua Rami urite gwitu na kuma twanjirie kwirwo 63 tariu ndie ngoro ndetereire Rami thie ngaruge kana hikanie ri nona ni hindi ingirakiruire tu ciena miaka iri no tondu muthuri ucio narokire gwika uguo ri no twende ungi uguka athi na mbere atari na maundu maingi tariu kuma miaka yo tamu ino ya keri ya Uhuru yokari gutiri kindu kinyuitwo gwitu Kamau ta njohi cia ibango na Uhuru ni ageretie gucinina mbeca ici ciukaga na andu a DP itiruta wira ungi ni cirathairia na keitu tumaheagwo muthenya makariyo na ni waiguire ira Inooro irari mugithi ana keitu ni manyuire njohi na Raila ni aroiga wega akoiga age neo bururi uyu njohi ndikanyuo ringi nari na nake ithu tuna resources nyingi muno twina migunda twina kahua twina macani gutiri kindu tutari koguo mundu angiuka urarwa maundu maitu tariu nie ndi muthuri uguo ri na ndatwarite hurubaru ndikihiri no njirirwo hurubaru ringi na mwana wakwa tariu efom na ndo hurubaru no kiria tu no ruri rwa kiama na nirarehe thina tu andu maroiga ne tariu hurubaru ito ruri rwa kiama tigu ati ruru muno ni ruracokia andu kuria moimite riu ndenda njirwo ati mungai wakwa efom 1 ndimugurire hurubaru efom 2 hurubaru ati angirikia ngoro na stoko ya hurubaru na ndigociria kiria niguo tondu riri yani niguo maramaanisha tariu ngirwa kiama gia kanuri kiruri rwa njogo nikuga ati ithuothe twi macogo haya ugerora kiama kia Ford Kenya kiruri wa muruthi nona ti miruthi hinguragirwe turie guciria hurubaru no ruri hihi ni ruru no riu ri uguo rurerwo wajie na thiri bottom up we na kiugo bottom up ni ndiragitamburire muno kinya andu a university gutiri mundu uyu wamenya bottom up na ruga ingi gutiri ruga ya Gikuyu gutiri ruga ya Githweri ona wenyewe moiga bottom up kinya na kugicagi koguo andu ana kuria ni marahingicwo muno bottom up niki akire guteithia andu kuma na thi kandu mateithagio kuma na iguru ona ungigutha mundu agweri ithe toyo kumuoya ona matuguthite andu aitu makaga wira nikio urerwo oyo bottom up no ti uteithike ninge stream ya thirikari ya mbeca ni ya devolution ta njira ni kumakarutirwo mbeca ingi tiga cia devolution gwitu kwina matawa kwina thibitari kwina barabara ni undu wa devolution andu acio ndungimerira ati ukamahe mbeca ukumarutira ku haya ndero gugeithia muno ni Professor Kiea Professor Joseph Kiea ni akugeithia ndageithika arajira Kamau Gicini wa Mugai eyo ni jamba ito ni jamba ya Limuru mugeithia muno haya Kamau oyo no maina MC maina overseer rauga Kamau muthuri ucio Gicini andu arahitha haha rauga ati Uhuru ogire yangu 10 na yake 10 ugithikiriria to clip twa munene augire wega ati si mimi yangu si mimi yangu 10 na ya huyu yake 10 na gamari hamwe akiuga uguo ata makiri hamwe makirio hamwe akiuga yake 10 ni aroiga ni yake gatari ya deputy deputy okoro principal assistant wa president na no agua mebathie mweri orenda ati mathina ndege rutu acoke ika ndagage athana miaka 20 ni awera thiro ugu hana haya head walk kuno kiri horo wa cottage industries na horo cio ni umwe wa maundu maria magirwo ko magikirerwa muno hihi ukinyetie kudetwa na ya cottage industries nondo wa andu itukuona mawira cottage industries no cio itigarite na nikio raigua Uhuru akiuga manufacturing guku twaninirwo ni indo cia guka we ni uraiguire hari andu memeka wa guku mokaga na waru ciao nikio ona waru ikibuthira kina ngofu thirikari igikira mibango guku gutikano ke indo iria ciumaga na nja bururi ungithi na mbere muno ungithie muhaka-ini wa Uganda na Kenya
matumbĩ makoragwo me maingĩ gũkĩra andũ na ngũkũ cia gũkũ iting'athĩtie kũiga itigũrekia matumbĩ koguo rĩ nĩ mĩbango ya thirikari mawĩra mekuo maingĩ na cottage industries nĩ nyingĩ cia gũthondeka indo ona ta toothpick ona ibungo tũitigĩre mĩthondekere nĩkĩo ũrona Mũcaina okĩte gũkũ na Mũcaina ndũngĩmũria kĩndũ twangĩgĩũka ngũre thagiri rĩ na makararĩ athiĩ harĩa bypass anjie kũhĩhia mbembe rĩ na ndaiyĩte mbembe rĩ no ũmũrie ndũngĩmũria na andũ aitũ marute wĩra matige kwĩrĩrwo ati ni makaheo bilioni 50 ni makaheo bilioni 100 gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ona Jesu rĩrĩa akorire andũ hekaru mena thoko githĩ toko maingata maingatire ũrakiuga atikĩre kĩndũ ta kĩu atĩa Gĩcini nawe wĩna ũira ũrĩkũ arĩa akĩra andũ mareranĩra kũringana na kĩama kĩao na ndũkĩrĩ wa mwena ũcio inyuĩ mũreranĩra 6,000 cianyu nĩcio possible atiriri Nairobi tũrĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ ona nĩkora rume matũra na service ya Mercedes Benz na moka magũrũ na rĩngĩ matikanĩtie maenda-inĩ ya safi ũguo nĩ mũtumia aretha amwĩre ena ngari na wakĩmwĩra ĩ ngaraji ahika-rĩ nĩ ekũria kũrĩa ngari ĩrĩ ta rĩu Ruto angĩkĩhota rĩ na nĩ ahota-rĩ mũkagĩra bilioni 50 gwake atĩa nĩ ũramenya ongerera mũndũ wa Mathere bilioni bwana Kamau nĩ ũramenya bilioni tiga bilioni ciringi 100,000 andũ arĩa mena milioni 5 bengi Kenya matingĩiyũranicani we harĩ ũmwe ũĩ nĩ niĩ ndingĩgũcokeria no gũkũria ndakũria mbeca nĩ andũ mbeca nyingĩ nĩ irio tarĩ tarĩu ũtarĩ na ciringi 200 nĩ nyingĩ mũno no ũguo ona gũkĩinũka ũguo ũgakorwo ũgĩciria ũhoro wa kĩrĩa gĩkũrĩo gwaku wa mbere ndũnona mbeca koguo mbeca ndũngĩthiĩ wĩrĩre andũ matarĩ mona mbeca ũmere bilioni 50 na harĩ ũndũ tũretigĩra mũno andũ matikanerĩrwo mbeca macamania na ngari na ndĩ barabara nĩ arũni manjie kũnjĩra ndĩ wa dynasty na nĩ hĩndĩ ndĩrekĩrire iratũ ngĩhana Ruto nĩ Ruto na ngĩuga ndarĩ na iratũ tũrĩte thĩna ũndũ ũmwe no rĩ problem yake athire kwĩra andũ mena iratũ ndarĩ na iratũ ng'ano cia kwaga iratũ rĩ ciheagwo arĩa matarĩ ti arĩa menacio koguo andũ aitũ matige kũhenio merĩrwo kwĩ mbeca makona gũtirĩ makona thigino yothe no mũhaka ũthigine nĩgetha ũkĩona kĩndũ njigua gũkĩra atĩ kwĩ watho gathondekwo wa kũrehe kĩgĩna gĩkĩ gĩa kũhonokia biacara ici nini wagĩcoka wahũra ũndũ ũcio na hinya ũguo atĩa na nĩ ũndũ wa kwĩrĩrwo ũgoka tondũ he watho maugaga mũrĩo wa mbeca nĩ kwaga na nikio pesa ni kukosa pesa ni wacio no gaciria wega ukahũthĩra wega na nikio itaheagwo ũndũ wothe tu mbeca ti nyoneki no ũngĩkiuga atĩ itũra rĩanyu mũndũ ena 30,000 rĩ githĩ nduona itũra rĩu nĩ rĩathũka ĩni haya mũndũ etagwo IBM Kimaro Laikipia West mtarajiwa aja kama wĩra Gĩcini tutige glorify mahiga stones maim stones kill ihiga no rĩũrage mũndũ na no rĩojie mũndũ mabanga namo mabanga namo haya cokia ikĩu muorio kĩu nĩ megũcokia tondũ niĩ nderwo nĩ IBM ngwĩre mahiga nĩ moragaga na mahiga nĩ matihagia ndakũria nawe wanjũri kĩũria atĩ mabanga ngwĩrire ona ũkabira rĩ he kũndũ kũmwe wĩ positive ta gũtirĩ matatũ cianagĩrwo na gĩkabira no andũ nĩ mainũkaga gũtirĩ mũkaho tojagwo na gĩkabira no andũ nĩ mainũkaga koguo na mahiga rĩ nĩ marĩ ũru wamo na nĩ marĩ wega wamo Jesu atuire mũgate mahiga mũgate mahiga macio no maikagio BM ũcio roria kĩũria nyũmba yake nĩ ya mahiga no ndikĩũri ngĩikaraga ya ndaka no tutige kuga atĩ ng'ania nĩo maikagia mahiga we wĩ Kamau ũngĩikia ihiga rĩ nĩ rĩkũrega tondũ rĩ mũnjaru twĩna George Gĩcini wa Mũngai kuma Limuru na tũracokereria tita gũkũ kuma gũkũ